Good, ni wega reke tucokererie nigetha turekererie ndereti kwa ndagika nini. Twina mheshimiwa Geoffrey Wadeto kuma kuria Teto County ya Nyeri. Bishop Kihuria wa Ngũnjiri arauga glory to God ni undu wa mumerera Maol Kalau. Congratulations kuri mundu wothe uranyitire itemi campaign-ini. Aspirant candidates and sitting leaders, work well done. Unity is strength. Andu a nyumba geithia mheshimiwa ni yours Bishop Kihuria wa Ngũnjiri. Riu githurano kia rukara mheshimiwa murata wakwa ucio muno neguo ndageithia Bishop na mutimia wake neguo mageithe kio haria mari. Good. Githurano kia karau ni kirathirire maumira ni maroimire kuna andu maraigwa mata gutinathi uria marendaga na kwi aria maragikena ta inyu ni undu wa ni kurathire uria kurendaga turorete Teto gwaku ni undu wa maendeleo no ni gwenda uheane ndumiriri kuri mundu urona karau uguo kurathire hitiguo angirendire ringi akona no ni akuhunjia ndeto cia muku cia rumena cia kwaga urumu akiugaga ithuĩ tũrĩ a gũkũ inyuĩ mũrĩ a kũrĩa ũngiuga atĩ tondu ũngĩrona andũ a 5,000 maraheanire kura kwa UDA na no kũrĩ arĩa marakĩhotirwo. In fact mwanake ũcio etagwo Mũcina nĩ mwanake mwega na ngwĩcia nĩ ũigĩte tukiuga mũndũ gwĩtwo Kamau kura icio 5,000 araheirwo mwanake ũcio nĩ kura ciake cia kwĩyethera ona ti cia gwetherwo. Acha icio nĩ kura ciake ũguo tondũ nake akĩrĩ na andũ ake na nĩ mwanake mwega aratũraga arĩ constituency manager kana arĩ CDF chairman wa Kĩaraho ũguo no mwanake ũkĩrutĩte wĩra itũra na nĩ tũika twĩkĩmwaragĩria tondũ nake no tũkĩenda nake agĩcoke na mũciĩ tondũ nĩ arakĩonire mũciĩ nĩkũ rĩu ndakũbatara kuonio njĩra ya mũciĩ nĩ yakwa nĩ mwanake mũgĩ nĩ aronire mũciĩ njĩra ya kũinũka mũciĩ. Kĩrĩa ndingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩtigatũgayanie reke gĩtũrehere ũrũmwe na message ya kĩrĩma thaa ici nĩ atĩ tũrĩ andũ amwe na ndĩraiguire kinya deputy president Kithure Kindiki nake akiuga atĩ kĩrĩma nĩkĩ kimwe uguo ruko message itu no kĩrĩma nĩ kĩmwe rĩ ko Karau no tuĩke unifying factor ĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa gĩatũcokanĩirie nĩkĩ nĩ ũhotani wa Karau na ti ũhotani wa Karau tiguo tũgaya wa kĩrĩa atĩa watũgaire. Rĩu rĩ kĩrĩma nĩ kĩmwe thutha wao kĩrĩma nĩ kĩmwe thutha wa atongoria arĩa tũrĩ nao na ndauga ũguo atongoria twĩ nao tondũ tũrĩ na mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua thaa ici nĩwe mũtongoria witũ wa kĩama gitũ kĩa DCP no gĩkũnĩ tũrĩ atongoria aingĩ tondũ tũrĩ na president witũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta onake no mũtongoria witũ nĩ mũthuri tũtĩĩte na tũrĩ na atongoria ngathĩ ingĩ nyingĩ mũno. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa tũrathiĩ rĩ ithuĩ tũikare tũgĩcũthagĩrĩria harĩa kabere tũrianie atĩrĩrĩ njamba ĩrĩa angĩhota gũtũnyitĩrĩra na gũtũtongoria na gũtũringia rũĩ nĩ ĩrĩkũ. Niĩ ndarora thaa ici njamba ĩrĩa tũrĩ nayo ĩhotorete ĩrutĩire mwĩrĩ na thakame na indo ciayo na hinya wayo wothe twarora mũndũ ũrĩa tũrona tũgĩikia ndurumeni mũndũ angĩhota gũtũnyitĩrĩra na tũringie karũĩ gaka tũrĩ nako niĩ ndĩrauga nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Haya mundu gwĩtwo Kinyumo wa Gĩchũgũ maranjĩra wow excited to see my friend and one of the best MPs ever Mheshimiwa Wadeto. Thank you. Say hi, congratulations for his Kiado coffee farmers reaping highest pay. Na umuri andu amukira wagura matira-ini ni maiguaga urugari wake. Thank you. When we get a bridge and open up the area we shall be happy. But so far so good Mhesh uyu ni Kinyumo wa Gĩchũgũ. Thank you. Thank you Kinyumo. Na oguo akiuga nĩ atĩ factory nyingĩ cia gwitũ kũrĩa Teto factory ĩtagwo Kiando factory ĩtagwo Thagĩ-inĩ nĩ irarĩhirwo kahũa na mbeca nyingĩ mũno oguo arĩmi kũrĩa gwitũ nĩ akenu ona gũtuĩka kahũa andũ aingĩ nĩ mambĩte gũka-abandon rĩu ngwĩciria no tũũrie andũ aitũ arĩa makĩna mĩgũnda ngwĩciria nĩ mathondeke kahũa magacokie tondũ sofa kahũa nĩ karathiĩ wega na tukuhoya Ngai ati maundu magĩikare oro ũguo tondũ naguo no amenya mbei cia mũrĩmi itũraga ciambataga ningĩ ndeka ũkona ciĩka atĩa ciaharũrũka ta tũraĩ na ngandania ũkona twarĩ harĩa igũrũ 250 rĩu arĩmi mararĩra ũhoro wa ngandania ũkorwo cirĩ ciringi 30-50. Rĩu tondũ we wanjĩrĩ kũhũra thirikari o tene rĩu gwaku nĩ kũrareho maendeleo gwaku nĩ kũrekwo maũndũ maingĩ mũno tondũ Kamau niĩ wa mbere harĩ kĩgĩna heagwo gĩtagwo CDF na through kĩgĩna kĩu nĩ hotete kũruta wĩra mũingĩ nĩ tuhotete kũheana basarĩ ya waragania nĩ tuhotete gũthondeka macukuru maitũ na no wega ngwete atĩ
between August na December yes. tuna project 34 iria tugukorwo tugika tetu imwe ni ku renovate macukuru fule iria ingi ni gwaka marambu ma high schools iria ingi ni gwaka mariko akia twina mubango thaa ici twinaguo tunyitanire na organization ingi tagwo Food for Education tugukorwo tugiaka mariko 10 across tetu ni undu wa mubango tukoragwo naguo twitaga tap to eat kuria tetu gwakwa by the way ciana cia primary hari cirihaga o ciringi 20 o muthenya ikare irio hiu mucere na mboco na ndengu na indo ta icio na mubango ucio tamu ya gatatu nitwenda kutambia ume riu top primary uthie day secondary schools na nikio turaka mariko ma 10 nigetha tuongerere capacity ni tuhote kurugira ciana citu cia primary na tuhote kurugira ciana citu cia secondary na twagia na mubango ucio thukuru citu cia secondary cikwanjia kurihwo o ciringi 1000 tu hari tamu tondu turihuthagira party ya kigina gitu kuriha irio uguo mwena-ini wigie githomo ni tuthiete wega kuri thukuru nyingi muno tura renovate mabarabara tuthiete na mbere tugiakaga na hi mathaa matingijitikiria komagweta mothe no hi kaundu kandi no gweteria cia bata makiria hi ira ndigera kugweta muno muno kandu ni maragia uruma korika bara nicio mekuria no ni gucigweta barabara cie bata muno no ngwicira hotani ura munene ni uraturonire kiumia giki kama wanaigua ngigweta haha horo wa barabara twitaga ihithe ndunyu njeru road ya kana tumitaga mau lot 4 na barabara ni barabara twatigeirwo ni mugathe witu Uhuru Muigai wa Kenyatta yathondekwo ona ni advertisetwo no o tu ya thirikari oro uguo ukianjia kugia na ngahiha na andu ara marwagira ihoto cia muingi magithi igoti-ini na mathi igoti-ini cira ucio no waigucia muno hakuhi miaka 2 no Ngai ni mwega tondu o kiumia kira kirathirire igoti ria Environmental and Land Court kuria Nyeri niratuire itua ati barabara ru no ithie na mbere na gwakwo na muingi wa tetu ni ukenete muno na njokerie ngatho andu ari othe anyiti itemi mundu othe wanandika irwa mundu othe wanoya ithigi mundu othe wanariria media ni ndanoka guku media ngariria horo wa barabara yo muno ndina ciuria njuritie bunge mundu othe ratuteithirie ona utuga kuri andu marakigeria riu gukiuga neo marakirutira wira uyu no wira urarutirwo ni andu aingi muno na tugacokeria ngatho tuti mundu ngira magoti maitura megwika ti mundu athaga magoti ona ithu twaikarite tunyitete mara na nguri tweteire twetereirwo itura ria igoti no igoti ritu Ngai aragiteithia marona ati barabara ni nyagi guthii na mbere na gwakwo uguo barabara yo turi na mwihoko na u ni wira wa utigarite no wakwa ta mubunge wa guthii kuria bunge kumikira budget na gutigira ni eka atia ni anjio barabara citu cia mau lot 3 ni irathii na mbere ona gutuika barabara ciothe cia mau tondu irarokitwo tubeca tunini cianjagia ikirugamaga tugekirirwo rami kilomita 2 ikirugamaga turia aikari aitu makiria andu aria mari kuria rugongo rwitu rwa tetu kanjura na kuria kungi na kahiga-ini kuria barabara ici tha ici kumwe cienjirwo itire cia hota kurikio tumorie tumomiririe ni turacitindika ona aikari ateto yake anda hari barabara itu ya kuma haria itheka hu no kuringa kuria gatiki mukuro-ini na ne ageire tumacira tondu contract endaga ne ugire kandarathi kanjwo tondu anga ne aikarire muno riu hakirito maundu toingi muno twikuo no ndemere dikomete barabara ici ni ndirafuata na ni tuthiete wega njoke ndemere uhoro wa thitima kama ugucera njiriga ha ni njiriga kuga kuma ndathurwo andu ara ndingikuheritwa na namba ya kibande na namba ya thimu aria twikirire thitima ni andu 2700 na njira andu ara marekerirwo drop cable ira tureta phase 2 na mathiri marekerirwo mita momiririe wira ucio tukanjia mweri 27 gutirai na mita store-ini cia Kenya Power kuria Nyeri no ru mita ni irokire na andu a Kenya Power ni manjira ngiuka haha ati kuma mweri 27 mundu utari mita meterere ni makwanjia kurura magikaga atia magikagira mita barabara nacio iria twikagira cia Maramu twina barabara nyingi tuthondekete kuria Kangaita kuria kundu gwitwo maigirano Karangia na hari barabara njui ina kanegene ithariri igire ithatu reke ndicigwete nigetha njire andu aitu ati ni ndiracieciria andu a mbere ni andu akura kuma haria Kiambu eri gucoka Mutathi-ini barabara yanyu ni njui mutikae kuhura ni ing'otore ijeteire ciuke ndimuthondekere andu haria Githakwa hari karup ka haria Githakwa nao ni moe hari barabara handu itari njega ona ni njui andu a barabara irenjirwo kuria gugwitwo Kihingo na ndirirarika mumiririe tu barabara ni kuragire na kaundu tu kanini uguo na contractor no ni turagathondeka uguo
kuria guothe especially tondu barabara cino iratwarirwo ni mbura muno hingo no kuraya na mbura nene ni njui thaa ici kuria andu marakenda kuigua no mende barabara ciao ihutahutio ni ing'otore itatunganaga no mbeca citu cioka iria tuheagwo cia barabara ngwiciria ni nguthii ni rona mbeca ta ciguka cia maendeleo na niguo mwakihahithia UDA kuria Karau ndona ta moko nyiherio gwikaga atiriri mutiguthimerwo gwikaga atiriri mubunge othe mugiri bara ituturwaga kuria bunge ya budget uguo ungikara thi na chairman wa budget ugekirirwo ing'otore ciaku cia thitima cia barabara cia ki ona andu magithira makiaria ndeto nyingi muno kuria barabara-ini maundu macio matikoragwo na impact reke ndimwire kaundu gaka gakwira ati no mwaka oturirie thirikari maru nigetha oheo maendeleo ri kako kari karugano na ni karugano raia endagirio na ekagura raithi ati mubunge wa nyuma thirikari mutikona ki mutikona maendeleo ithuĩ reke ngikwire tetu tuthiite wega muno na niwe nda compare tetu maendeleo maria tuonete na kuria andu mararire makiinamirira thirikari ithuĩ andirona tuthi mbere ningi reke ngikwire kambo ndori njari ona nirio wethagwo muno aya ngeco wa Mbui ndagitari aranjira ngugeithie erega kuigua ati Aberdare yumite ihithe tetu ini tetu muhaka uria munene wa tetu ira twitaga the upper boundary ni githaka kia Aberdare tondu tetu mwena wake Kianda ibite Nyeri tauni na Mukurwe-ini na kidogo uthaya no muhaka uria munene wa rugongo ni githaka ithu tuthia tugathirira githaka-ini na nikio turauga gatura karegetagwo ihithe barabara niho yagirwo kwanjia itonyere kuu Kianda ngoro uguo ithie ringirire kaumire gataoni getagwo ki ndonyo njeru na barabara ya hinguka twina mwihoko ati ni tukuhota riu trade kana biashara between andu a Nyandarua andu a Nyeri ona andu akuruta Kirinyaga na Embu it will be easy na kugera kugeragera barabara yo na ni twende kurehe tondu twaringa githaka ri twingiraga Nyandarua muingiraga Nyandarua Kianda ngoro kari mutitu ria Kibicho anjiraga ngaciarirwo kuo Professor Kibicho ni possible ni possible agioka ni agwetaga Kianda ngoro muno no ku andu ni maingatirwo tene kundu gwitagwo Tusha Kianda ngoro o miaka ya 1990s yugu andu iria andu mehagirio githaka na gukikisha gukirigwo in fact ni gotwo ndina petition ya andu acio no wega ndimere ati Ngai ni ateithie twahotanire petition iyo hari petition ndareizete parliament tondu kuria andu maingatirwo mutitu wetagwo kairia getagwo Tusha na iria icio cia Kianda ngoro namo matiekirwo resettlement andu 571 iria gwekagwo iria Kibaki andu mauma IDP aria maingatirwo Rift Valley ri ni matukanirio andu aria maingatitwo githaka ri ni matukanirio magikwo settlement hamwe no kuri andu 571 akuma Tusha matekirwo settlement no Ngai ni ateithirie andu metagwo National Lands Commission ni marekire ruling ati riu andu acio no meke atia ni marisettlwo no horo ucio riu wina waziri witu wa migunda na no wega ndimurie waziri witu wa migunda irwa riu ria National Lands Commission riu rirutirwo wira tondu kuratuikire kuhuthirwo kindu gitagwo National gucia settlement fund ndigetha andu acio metherwo mugunda ni thirikari na mekwo atia amatwarwo bathe ni gutura migunda ya settlement kundu andu mangi ni kugura iguragwo of course ni kugura iguragwo migunda yothe rutha tondu ni kugura tondu gituraga icagire andu mangi setoragwo ore onaga thirikari yagurire mugunda ta riu kuria Sorio na party cia na kuria Makutano thirikari kugura migunda na andu magikwo ki ni amakwalifaga gutuika settled ucio ni wira wa National Lands Commission tau ni kirona urari cira hakuwa miaka 8 mathiete through kinya ku verify andu acio nia riu ni maraheania report marauga andu acio ni qualified tondu actually migunda yari yao ti migunda ati matunyanite no ni haria thirikari yaugire ri githaka reke riu gikinya haha mundu wothe uri thiini ri eke atia aumire na ni nomo kuri andu maingatirwo Mount Kenya Forest area citagwo Hombe kuri andu maingatirwo Kianda ngoro Tusha ona kuri andu maingatitwo mau andu acio othe ni uko kwina mibango ya thirikari ya kumariseto nigetha mehere githaka karimo maundu macio riu ni maria njuga magitwo historical injustices ni historical injustices ona noguo ndamirizire kuria bunge historical injustices na kiuria kiu ni ngoretwo ngigitindika muno na riu ria ndironire maroma ma National Lands Commission ni nguthii kuona waziri witu wa migunda nigetha ndindike haunega mwe tindika biu horo ucio na wagenia kuona ati ni ucayagira riri mundu uria utari na hinya Professor Kibicho ni adirikania ciarirwo Tusha village Tusha ini Kianda ngoro Thegege sublocation Teto location ndenda uge horo riu no kiwaga horo ri 2027 muikia wa kura urona tariki ya karora
Muikia waku na 2027 ngwiciria wa mbere ni akarora akora ni mumbunge uria nake ri ni akarora wa mbere uria ahotete kumwikira tondu twario wa ona tukiaragia ona tugithiaga ku kana ku andu ni maroraga wira uguo ungikorwo wikiguta ona ukena kiama kiriku ona wita wa macuru na wa ndui no ukaumiria uguo raia yarikia kwaria ri icokaga mundu ni ahotire guturutira wira na raira wira maita maingi development yorehete availability yaku no wonekaga ni umathikagiriria ni uikaraga nao mwahura thimu ni umwagira ni ukoragwo wabici kumona tauni kama ukuria gwakwa tetu every Friday ithatu per month njikaraga wabici andu rimwe nyonaga andu kinya thaa 4 cia utuku na ni nderutire oguo to ndarieraizire atiriri gutiri kindu kia bata ta guthikiriria o mundu agoka kwe ona ngire mundu gusolve mathina mo tondu ngihota muthikiririe umathikiririe no guthikiriria mundu ni gusolve thina wake hanini number 2 other ni kumautira wira ri andu ni makarora atiriri ni ukoretwo ukimathikiriria marenda taru andu itu akirima ni matuite itua gacira kala maenda kugerera muta kugera gacira kau ona ikori mwega atia mano kanyithio mai ni raia uguo ni no njuria tongoria itu othe na riu karau etuike ni wake up call mundu rai na guoya kana mutaramenyaga njira ya giguthiri kurikana na maumira maya makarau ri andu ni moke meke atiriri morie raia ora tu ndatu kemera skiza ground thikiriria ground ya kuria raia atiriri mora tugere gacira gacira kariko makwira gacira niko gakari please tiga gwetha njira yaku gera kau Good, thank you. Hugo horore wagicoka tetu wajira munanaga na Friday ukamageithia muno ni ndiarateithia muno tetu matongoretio ni wa Mario ni no njokeirie aikaria atetu ngatho ni tondu wa uguo tuthii na mbere na kunyitanira ndiramwirire mwaka uyu tigaire ngumurutira wira kinya hunyuke manjirie ndute wira ta karagita na makinjira ndigigacoka mwaka uyu ungi mweri wa kanana ni makandirikana tondu ni moe ni tunyitaniriire turutite wira uguo ni no kumoria aikaria tetu igai thayo na mwitikire kurutania wira nanie ni ngwikira kio na tondu kiragwo mwana uri kio ndaga muthambia ri ni na ndiga ukahujukite next year ri mutigagithambia na mukihumberi ritamu yake ri ndirangi maririkania atiriri kama unigetha ndikie tetu kuria bunge ndiaruta kinya chairman wa barabara kana chairman wa mai kana chairman wa kindoro giothe na gitumi ni tondu wa riri andu atetu kuringo turai na kaundu gatari kega ati o mubunge wa katamu imotwe katia ukamuingata na ungithi kuria bunge ri mundu etoka mauri ndukora chairman wa first term ona vice chair andu matuego chairman kana vice chair wa committee uri tamu ya kaigana uri akeri na u ni majite atiri to na ni marwa ni maherete ri marauga no ni mekunyite gutu makauga atiri to turoni yu kamwene ni ri reke wande to tugutindike na nturi na muhoko ati mungithondeka thirikari na niguo turahoya ri riu ni ta tungithondeka thirikari ngituo ringi chairman wa barabara duo chairman wa thitima riu ndikota utinda tindika ki tukota utinda tindika maendeleo igithomo gya kuthomeire ki ni thomete degree cia kwa ndiwa degree 3 na nuthu ndikari ndakwira 3 na nuthu ndiwa degree 3 na nuthu ciothe ni cia maundu ma mbeca na mathabu so I'm a certified public accountant ndina masters na ndi haku kurekeria PhD yakwa nigetha riu njitage Dr. Wandeto uguo hingiuka next year wakwa kijita Dr. Wandeto uguo ndagitari wa mbeca uni maundu majuhigire ni ma budget maundu ma kubanga mbia na maundu ma economy thank you muno Dr. Jeffrey Wandeto mubunge wa kuma tetu reke tukinya hu nigetha wakiri wa mbui wa nyutu kuma county ya Murang'a specifically Maragwa ona kiatwire aronire ati akara utondu arari kuo na nderegwa ati kuna andu manyitirwo kihinya ningwenda kuigwa kuma kwi mutumia mwenyewe na ni wakiri kana igwete ndeto cia muthemba ucio mwiroreri titago kukumagwo nego mugeithia asante